hihi nĩ ũiguĩte ici? Koretwo ngĩdate Mũafrika, koretwo ngĩdate Muigai. Mathekania, interviews, mwanake ukiri haha na akiri na rugano rwa mwanya muno. Celebrity news, thikũ nini tu thutha wa Ken wa kuraya gũgĩkorwo agĩgĩbutwo wĩra. Ndeto iria cirĩ kuo na iria cirakunuka tũkũnengagĩrĩria cirio hiũ itanakinyĩra mbarĩ ya ng'ania macicambicũre. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Nyarari ya Mũrang'a YouTube, Nyarari ya Mũrang'a TikTok na Nyarari ya Mũrang'a Facebook. Tũkũihũrĩre ndeto ta ũrĩa irĩ, wĩiguĩre ndũkaneragwo. Amukira ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni mũno mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku ona gũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩrorera gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a na mũno makĩria gũgĩkorwo ũkĩrĩ number 1 subscriber. Na mohoro marĩa tũkĩrĩ namo kwa ndagĩka ĩno nĩ atĩ thutha wa mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani Muhiko Nebster gũkĩrĩkia kũhurũka kana gũkua kĩroko kĩa ũmũthĩ, aini ũndũ ũmwe na Kikuyu celebrities nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩkĩ kĩa Muhiko. Muhiko na ũrĩa ũkĩhurũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ gũgĩũka gũkĩa nĩ athiĩte na mbere na gũcakaywo ona nĩ atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Na mũini ũrĩa marakoragwo magĩkĩina nake mũno makĩria ũrĩa ũkĩoĩkaine ta Muigai wa Njoroge na gĩkoretwo gĩkĩruta ndũmĩrĩri ĩngĩ ya kĩeha ĩgiĩ hihi kĩrĩa kĩratũmire Muhiko agĩkorwo agĩkĩhurũka kana kĩrĩa kĩraninire Muhiko. Na kuona nĩtũronire Muhiko nĩ arakĩrĩ thibitarĩ na Muigai akĩrĩkĩrie gũkorwo agĩgĩthiĩ page-inĩ yake ya Facebook, na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa akorwo agĩkĩruta. Hello, nĩ twarĩkia kũiga mwĩrĩ wa mũrata wakwa Muhiko Nebster kũrĩa KU. Mũrata wakwa arwarire cukari na pressure tene mũno, ndararĩ na thĩna ũngĩ, ona ira aratindire studio na ũmũthĩ ekũrokaga video shooting. Rũcinĩ rwa thaa 10 nĩguo aiguire ũru na agũthũkio gatũndũ nĩ son yake, nĩ pressure ĩhaicire mũno, agũthwo nĩ stroke. Poleni sana mashabiki ma Muhiko, family na arata ona aini othe, Ngai aromũhe thayũ. Nĩ tũkũmũmenyithia ũhoro wa mĩcemanio. RIP my brother and a friend. Muigai wa Njoroge agĩkiuga Muhiko agĩkorirwo akĩrwara mũrimũ wa cukari na pressure tene mũno, agĩkiuga atĩ ndarakoretwo akĩrĩ na thĩna ũngĩ no hwaĩ wa ira kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo akĩrokire kũigua ũru na hanyũkio thibitarĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Agĩkiuga atĩ ona mũthenya wa ira Muhiko nĩ aragĩkoretwo akĩrĩa studio nĩ ũndũ wa preparation cia rwĩmbo rwake na ũmũthĩ agũkĩrokaga gũgĩthiĩ video shooting, no ĩndĩ maya mothe matinakĩhanĩka tondũ rĩrĩa akorirwo agĩkĩhanyũkio thibitarĩ nĩ mwanake wake, hau nĩho pressure ĩgĩkorirwo ĩkĩhaemba mũno na yakĩrĩkia gũkorwo ĩkĩmũnina. Na hau o ta mũtugo mafans matinakĩrĩa marĩ gũgĩkorwo magĩteng'era hau guo mwena wa comment section gũkorwo magĩtũma arabi ciao, na ta mũndũ gwĩtwo nĩ MC wa Kiambu page akĩroiga Aroma Makwega, Mary Lincoln rest in peace, Ben Kamau thank you for being such a friend, arohurũka thayũ, Karo Ndegwa nyuma mũmaku no nĩ wega nĩ gũtarĩria RIP Muhiko. Irene Mwangi agĩkorwo agĩkĩra Muigai wa Njoroge thanks for the clarification or notification on his illness. Wakenya are online doctors and pharmacists. Mushene ya kujua what was ailing Nebster, frying hugs to the family and close friends like you. God bless. Shalion Makalian, woye, thank you for update. Nĩ ahurũke thayũ. Ciũria ciuma nyingĩ ma rest in peace. Karoni mamake Alice. Woyi Gatũndũ hospital ciohoci but tũkiuge atĩ RIP Shiro Ndegwa arohurũka ũhoro tondũ hauma na kĩriga no nĩ wega nĩ gũtheria. Na icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria mafans magĩkorirwo magĩgĩtũmĩra mũndũ gwĩtwo Muigai wa Njoroge thutha wa kũheana clarification ya kĩrĩa kĩrĩkĩtie gũkorwo gĩgĩkĩũraga Muhiko Nebster. Na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkunũka na ona ndeto makĩria ciĩgiĩ mathiko ona meharĩrĩria ma kũrĩa mũndũ gwĩtwo Muhiko agagĩkorwo agĩkĩhurũkio. Na kuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a tũkendithĩria family na arata a Muhiko thayũ
thayo wa ngoro ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, kuona gũtigwo nĩ mũndũ wendete ndũkoragwo ũkĩrĩ ũndũ mũhũthũ ona hanini, na maciono mamwe ma marĩa tukiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, ĩndĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mangĩ maingĩ na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha Nyarari ya Mũrang'a, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.